Mwagathikari ndagika mirongo iri na ithano umuthi ni muthenya wa keri ni mweri inyanya mweri-ini wa July tukirora maria me ngathiti-ini rucini ruru ndeto yothe ni ndeto ya maundu maria marari kuo muthenya wa ira ni muthenya uria wa kihistoria witagwo wa Saba Saba ni kurathukire muno na ngathiti igaikorwo ni ciikiriire uritu wa maundu maria mothe maronekanire guku Nairobi na kuria kungi bururi-ini guku ni kundu kuronekangire hathara nene muno maundu ma uthukangia maundu ma nditimunano na haro ya rurungani aria maria yumiritie barabara-ini magititimurana na borithi na maundu macio magacoka gutuika nimo me uritu-ini ngathiti-ini ithatu iria ndi nacio ngathiti ya Daily Nation ngathiti no raiga big divide na ngathiti ino raiga kumwe kurari sawa kuria kungi kurari gwakanu na ngathiti ino ngirona ni tarageria kuga maandamano ma muthenya wa ira ni maragire thinga ngathiti ino raiga kundu kuingi ba biashara irathire na mbere ta kawaida kana ta mutugo ngathiti ino gathire na mbere kuiga county 30 ni irathire na mbere na mawira macio tama o kawaida na ngathiti ino rageria kuga ati o tiga gicigo kia Mount Kenya na hihi guku Nairobi na county iria to metropolitan ngathiti ino raiga bururi wothe orari sawa niguo ngathiti ino ngithoma wega irageria kuga icigo-ini cia Mount Kenya na kumwe ta guku Nairobi ati kundu kungi guothe kurari sawa sawa. Ngathiti ya The Standard rugano rwa page 1 ngathiti ino rari uhoro wa brute force na ngathiti ino yagatariria ati namba ya andu aria makwite ni irongererekeire tondu andu matanyihire 10 ni maracokire kuragwo muthenya wa ira giki ni kiundu gikoretwo gigithie na mbere hindi ciothe kwina mirurungano thirikari ni yumagira na ikoimira na matharaita mayo mothe na igacoka ikahuthira hinya rimwe thirikari ni ikoretwo ikerwo irahuthira hinya ono tagirire hinya mukiruku maundu maya ni maronekanire muthenya wa ira borithi maroimirite rucini rwa tene makahinga magekira nyambo barabara imwe igacoka ikahingwo na thegenge maroimirite na kiria giothe mangikorwo mena kio kuonania hinya wa thirikari maundu macio marathie na mbere na gutuma namba ya ikuo iria ikoretwo ikionekana guku bururi-ini muno cia mbeũ njithi na mbere gagicoka gutuika ni yongererekeire. Ngathiti ya People Daily ngathiti no raiga murderous regime ngathiti ino raiga thirikari Nyoteru Thakame ya President William Ruto ona muthenya wa ira ndi na tigithia njuragano muthenya wa ira riu ningi namba ya andu aria makwite ni rongererekeire na andu angi makiria ma 10 acio nio moragitwo kundu gutiganite riboti imwe ni raiga andu aria moragitwo no kone aingi ta andu 18 no ngathiti igacoka ikoiga ati andu aria me hatikaini mena nguraro cia rithathi andu aya matinyihiire 29 koguo namba ya andu aria makwite no gwikone guthii na mbere na kuongerereka amwe ni andu me thibitari-ini mahatikitwo muno ni undu wa nguraro ta ici cia rithathi macio nimo me ngathiti-ini rucini rwa umuthi ngathiti na maundu mangi totally tofauti no ngathiti ya The Star ungithoma rugano rwa page 1 ona matiui kana ni kurana maandamano aya marari horo wa MCAs ati ni marathiite anga kwanga marahuthira mbeca cigana iyo nayo ngathiti iria rugano rwa page 1 rotari maundu megi ndeto ino ya Saba Saba reka twambiririe na maundu tore marataririo ni ngathiti ya The Standard na ngathiti ino iroiga oringi thirikari ni irahuthirira hinya wayo wothe na thirikari irahuthirira hinya wayo wothe ikigeria kuhenja Kenya aria marageretie kwiyumiria maandamano-ini ma gukungwira muthi wa Saba Saba borithi ni marahuthirite kiria giothe marane na kio kuma thigenge cia ngunyo nyambo nginya kumwe makahuthira mikwa iria ikoragwo iretagwo ya kuonania handu hena crime mikwa ya handu haria hagereirwo ngero na maundu maya mothe maronekana nigetha muingi ugirio gukorwo kiingira kaimana thiini wa CBD borithi ngathiti ino raiga mararokete rucini rwa tene magekira nyamba barabara-ini ciothe cia gukorwo ati wendo ngirahotire gukorwo kiingira Nairobi na gutire ngari iretikigirio gukorwo kiingira Nairobi gatagati na thutha-ini nginya thi ya maguru othe ni maracokire kwirwo matikoingira Nairobi ona nginya ngari cia thabari ndaya ni irarugamitio na ni kurari na bathi magana kundu gutiganite ta kuria borithi-ini ya Kabete guku ni kuo bathi ciothe cia thabari ndaya irageretio kana iraroretio bathi cia kuma mwena wa Western na kuria kungi o riria yuthi na wale mathiete ndasi kuria mwena wa gicua-ini ni mararemetwo ni gucoka guku Nairobi na gukoneka uyu rari mubango wa githirikari nigetha yuthi aya mathiete ndasi kuria gicua-ini makorwo mageikara na kou ni ngukande toyo baadaye maya mothe ni maundu maronania guoya munene wa githirikari ino ni thirikari ikoretwo itindikireirio muno ni maundu ma uregani na guoya uyu wa tete wa githirikari ni uroneka ukeneneha oro muthenya hindi ciothe kwagwetwo maundu ma maandamano no haha hena gitumi kinene gia kugia na guoya tondu namba ya andu aria kuracoka gutuika ati maraigwo mataiganeire na thirikari ya Kenya Kwanza na beno ni ikoretwo inene muno a Kenya ingi muthenya wa muthi ungimoria ni maroiga maundu matikaire wega bururi-ini wa Kenya no guoya munene wa githirikari ureyonanitie wega hindi ya bururi urekiri ta ihinda rĩrĩa rĩtagwo rĩa emergency kana ihinda rĩa wĩhũge na section 39 ya gatiba ĩrĩa yarĩtio horo wa freedom of movement kana andũ gũkorwo mena wĩyathi wa gũkorwo magĩtuma thabarĩ nĩ ta gĩcunjĩ kĩu gĩa gatiba kĩrahana atagĩteanĩirio tondũ andũ matirarekagwo mathiĩ kũrĩa mũndũ angĩenda gũthiĩ borithi mũthenya wa ira
Ngathĩti no rega matina koma manara ire barabara-inĩ makĩriĩra kana makĩirigĩra gũkũ Nairobi na gũkũ nĩ kũrĩa mararigicĩirie na nyambo magacoka magekĩra thĩ gĩngĩ kũmwe ona borithi kũratuĩka nĩ ũndũ wa nyambo gũthira nĩ marahũthĩrĩte indo ingĩ nĩ ndĩronire barabara-inĩ borithi mekĩrĩte mahiga na indo ingĩ cia kũgiria andũ makorwo magĩkĩra nĩgetha andũ matigacoke gũtuĩka nĩ megũkorwo makĩingĩra CBD Saba Saba nĩ mũthenya wa kĩririkano kĩa wĩyathi wa kerĩ wa bũrũri no rita rĩrĩ mumo nĩ ũroete gekanya ga gũkorwo magĩtwarithia na mbere ndindĩko makoretwo nacio cia gĩthirikari na makoiga bũrũri ũndũ ũratongorio ũrĩa kwagĩrĩire mumo nĩ ũkoretwo kiuga kwĩ maũndũ matarathiĩ wega na mumo nĩ ũkoretwo kiuga no nginyagia maũndũ makorwo magĩcenjia na gaka no kanya kangĩ maronete ga gũgĩthiĩ na mbere na uge ũyũ wao hĩndĩ ya mũthĩ ũyũ wa history mũthĩ wa Saba Saba Jimmy Wanjigi nĩ mũhũri wa biacara we akĩandĩka nenda-inĩ cia X na ndoigĩte atĩ twĩna thirikari ĩkinyĩte handũ rĩu ĩkambĩrĩria kwĩhingira na koiga gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkĩkaga hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtete wĩtĩkĩrĩku wĩyothe atĩ thirikari ĩhingagĩra na ĩkambia kũrĩra andũ ayo na ĩkona andũ ayo mahana ta thũ hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtete legitimacy kana hĩndĩ ĩrĩa thirikari ĩtete wĩtĩkĩrĩku wayo wĩ wothe Wanjigi nĩ aroiga thirikari ya mũkoroni hĩndĩ ĩrĩa yakinyire handũ ĩkĩregwo biũ nĩ Akenya noguo yekaga yehingagĩra na ĩkerigica na gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania atĩ harĩa tũkinyĩte bũrũri wa ũmũthĩ thirikari ya Kenya kwanza nĩ ĩtindĩkĩtwo na andũ magacoka gũtuĩka nĩ mamĩhutatĩire akaringithania kĩũndũ gĩkĩ na ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na thirikari ya mũthũngũ kana ya mũkoroni yuthi nao Otogo doiga arĩa marathiĩte kũrĩa mwena wa Mombatha Dasi maroigaga atĩ nĩ maragirĩtio gũcoka gũkũ Nairobi hihi nĩ ũndũ wa thirikari gwĩtigĩra namba nene ya arũrũngani ĩkona nĩ wega acio mararĩ kũrĩa mwena wa Mombatha maikare na kũu gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere hakuhĩ bũrũri wĩ wothe ngathĩti ĩno roiga bũrũri wothe nĩ toro ũrũgamĩte ceni gũtinarĩ ngari cia mũingĩ na andũ aingĩ kũratuĩka magĩũkĩra rũcinĩ thĩinĩ wa estate itiganĩte andũ aingĩ marakorire borithi marũngie nja ciao borithi maratũmĩtwo nginya kũrĩa estate nĩgetha andũ matigĩrĩrwo matikuma kũu megũikara oro na kũu mĩciĩ-inĩ yao ngari nini cia rũcinĩ rwa tene iria iracokete gũkũra nĩgetha cingĩre na mathiĩ na mbere na mĩhang'o ya kawaida ngari ici nĩ iracokorokithĩtio na kĩhĩri kĩa agendi kĩrekora gĩgĩtangatanga magũrũ angĩ nĩ andũ arĩa maronekaga morĩirwo matoĩ megũthiĩ na kũ nĩ andũ maratumĩte thabarĩ ndaya macoka gũkinya handũ marerwo matingĩthiĩ na mbere na thabarĩ icio ciao ndeto nĩ iroiga borithi atĩ nĩ marerĩtwo matikareke mũndũ oro makorwo akĩingĩra gũkũ Nairobi na ndeto nĩ ironekanire ĩgĩthiĩ na mbere na gũthingatithio wega nĩ borithi Nairobi CBD nĩ kuo gũkoretwo gwĩ kwĩhu mũno hĩndĩ ya maandamano na nĩkĩo thirikari ĩrendaga gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ mũndũ ũraingĩra gatagatĩ ka Nairobi no na gũtarĩ maandamano kũratuĩka Nairobi nĩ ĩrathire hathara nene mũno tondũ gũtirĩ ũndũ oro no ũmwe wa gĩbiacara ũracoka gũtuĩka nĩ ũrathire na mbere Nairobi ona gũtirĩ gwakorwo kũhana ũrĩa kũrahanaga mũthenya wa ira mathaa-inĩ ma kĩroko ma mĩhang'o mĩingĩ ũraroaga Nairobi barabara ngima ũkaga kamũndũ nginya kamwe gũtirarĩ nginya kamũndũ kamwe karainagia gũtũ ahũri amwe a biacara nao nĩ maracokete gwetha arangĩri a biacara ciao nĩ ũrĩa makoretwo magĩthiĩ hathara na kũiywo nduka ciao nĩ ikoretwo igĩtuo koguo aya nĩ andũ marebangĩte na njĩra ya gwetha andũ mararĩ na mĩũthĩ arĩa mangĩkorwo marũgamĩte nĩgetha makorwo makĩrĩra biacara ciao no na kũrĩ ũguo ngathĩti ĩno ĩroiga Gen Zs matinoneka mena bata mũnene na mambura ma Saba Saba torĩa marĩ na bata na mambura ma June 25 Gen Zs aingĩ matikũranaga Saba Saba na aingĩ nĩ maronekaga matirahota wega gũtaũkwo nĩ kĩ gĩkĩ gĩthiaga na mbere mũthenya toyo wa Saba Saba no na kũrĩ ũguo Gen Z nĩ maronekaga Saba Saba ti mũthĩ marekereire na ona makĩoneka ti mũthĩ marekereire DIG wĩtagwo Gilbert Masengeri we nĩ arerehaga mũno na koiga mũthenya wa ira ũrarĩ mũthenya wa ũhotani mũnene wa borithi angĩgĩkorwo borithi nĩ maragirĩtie andũ gũkorwo makĩingĩra gatagatĩ ka Nairobi no tũrore ndeto ĩno ya borithi ĩno mareta ũhotani wega reke tũmĩmũrĩke na njĩra ndikandĩkĩru kũhingwo gwa biacara ciothe gũkũ Nairobi gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩtũmĩte Nairobi County ĩthiĩ hathara ya makĩria ma ciringi birioni 10 ĩyo nĩ Nairobi ĩika hathara kũrĩ economy ũririkane ĩno nĩ economy ya bũrũri wa Kenya economy ĩkoretwo ĩcoereire na economy ĩkoretwo ĩna mathĩna nĩ kuga hathara kũrĩ economy yothe ĩno nĩ hathara nene mũno makĩria no reke tũikare gũkũ Nairobi gũtirĩ ũndũ ũmwe wa gĩbiacara ũronekanirwo gĩthiĩ na mbere gũkũ Nairobi kumaga biacara karĩa kagĩtwo kanini mũno nginya biacara iria nene gũkũ Nairobi ciothe nĩ irarũgamĩte ngathĩti ĩno ĩroiga Nairobi kũrarĩ na kĩrĩa gĩtagwo total lockdown kĩrĩa tũkĩronekaga no ngari cia borithi iria irahũraga patrol gũtirarĩ na andũ gũtirarĩ na athii a magũrũ gũtirarĩ na ngari gũtirarĩ ngari cia ũkui wa mũingĩ biacara ciothe nĩ kũhingwo irahingĩtwo no ririkane Nairobi nĩ mũciĩ ũtakomagwo ndari cia rũhonge rwa gĩthirikari rwa Kenya National Bureau of Statistics cionanagia atĩ Nairobi ĩheaga thirikari ciringi tririoni 3.8 oro mwaka nĩkĩo twatara mathabu macio maroka makĩria ma ciringi birioni 10 actually ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ ciringi birioni 10.4 oro mũthenya na nĩkĩo tũroiga no gũkorwo tũtarĩte hanini mũno mbeca iria ingĩkorwo nĩ irathire hathara kana hathara ĩrĩa ĩngĩrakĩonekire mũthenya wa ira nĩyo ya makĩria ma ciringi birioni 10
hathara no nene no makeria tondu ha no tutare iria itagwo ripple effect ya thini wa county iria ingi ni kuri county cikoragwo ciehoceti hari Nairobi ni kuri county ingi ati nigetha maundu macio ikorwo igithie wega ta town iria kana county iria cikona maundu ma ngirigacio wegacagira hindi iria marehe indo cia mugunda guku Nairobi maundu macio mothe ni mararugamite nikio turaiga hathara ino ya kibeca ni hathara nene muno makeria transport iri nyiki ya guku Nairobi ni kuma ciringi bilioni 581 maundu macio mothe matinathie na mbere vegi na maundu megi utungata wa insurance sector ya ciringi bilioni 888 oro mwaka macio mothe ni maundu mararugamite vegi nyingi itina hinguru ni undu wa gwitigira maundu ma hathara vegi ni ikoretwo nacio ikigeria gucemwo hindi iria kwina mirurugano aria angi marathiete hathara nene guku Nairobi ni ahuri a biashara tongu ndagwete ni marakomborete andu akurira biashara ciao giki ni kiundu gia kumongerera thogora matakoretwo menaguo angi ni mathiete hathara ni undu wa kugathika macuma maritu nduka-ini ciao nigetha monekana nduka iria ikoretwo igituo ni ikwaga gutuo arangiri aya kuringana na Francis Gacaja niwe chairman wa ngwataniro ya ahuri a biashara guku Nairobi aroiga ati mararihaga arangiri ya ciringi 1,500 oro muthenya na Gacaja aroiga toina tu marambiriirie wira mama heire wira utuko wa gukia muthenya wa ira maracoka maratinda wira muthenya wa ira na ningi utuko wa gukia muthi andu ya moimo wira koguo ha muhuri wa biashara murangiri omwe ararihagwo ciringi ta 4,500 ugitarite ani andu makoretwo me wira thiko ithatu ino ni hathara nene kuri muhuri wa biashara no ririkane muhuri wa biashara akiriha mbeca icio gutire kindu endetie na ringi akiandikite murangiri makiria ma omwe no ririkane ona hindi murio wa biashara akoretwo akiruta wira biashara ndikoretwo iri njega biashara andu aingi ni makoretwo makiuga ndikoretwo igithie wega ni undu wa wagi wa mbeca uria wina kirindi warora ukona ni hathara na njira ciothe kuri mwonjoria nikio mawira meguthie na mbere na gukundera tondu na andu aria me mawira-ini marathie na mbere na gutara hathara ngathiti-ini uraiga Nairobi irutaga 27.5% ya GDP ya bururi icio ni ciringi trilioni 16.2 na GCP ya Nairobi ni ciringi 800 na 300 iria ni maita matatu iguru ria iria itagwo national average GCP ni gross county product utoga wa county ya Nyarefu mutaramu wa maundu ma kiuchumi ni economist witagwo Peter Biwott aroiga thina haha ona ti horo wa biashara kuhigwo muthenya wa ira ati muthenya wi umwe haha hena maundu meri mabata wa mbere ni ati tiria mbere biashara ciagagitio guku Nairobi igaka ni kaundu karathie gagatwika tari kamenyero Nairobi ni guthie hathara ona hihi ni gukorwo gite kirugamo kiayo ta gicukiro kinene kia wonjoria agiko tayari ndetete giki ni kiundu giguthi na mbere na gutwika kiundu kia hathara agikorwo wi mwonjoria kuma mabũrũri ma nanja ni kuonania ni ukwamba gwiciria keri utarehete biashara guku yaku guku Nairobi kana hihi onage konure na mifango ya kurehe biashara guku Nairobi mifango ya wahota gukorwo kimikanja tha icio gutire kigomano ta iria cikoragwo ciumite cia kamebũrũri gutire kigomano kingireho guku Nairobi ni undu wa maundu maria makoretwo magithie na mbere angikorwo Nairobi ndingiukika umenye turari uhoro wa bũrũri wa Kenya tondu Nairobi neo ngoro ya Kenya niguo mucii munene wa Kenya hindi ira bica ya Nairobi yathuka ni kuga ni bica ya bũrũri wa Kenya ithukite Nairobi kuhingwo ni kuga ni bũrũri wothe urari muhinge tondu Nairobi ni kio gite gia thirikari wa kere ni ati wagagu naguo uyu wothe ukoretwo wiho ni utumite wonjoria bũrũri wa Kenya utwike unpredictable gutire mundu wa biashara wendete kiundu giki kia unpredictability kana maundu maya maciagago Professor Samuel Nyademo aroiga muthia maya ni maundu mari coka gutwika ni iguthaine ne kuri thirikari ni kuguthwo na njira nene na no tuge muthenya wa ira thirikari gutire kindu ironi Nairobi tondu ni kuga hindi ya biashara cia hingwo ona kiari gutire kindu ingicoka gutwika ni arogota no Nyademo ni aroiga atirira tariri rirathie na mbere na gukorwo ri coereire ria biashara giki ni kiundu gitumaga nginya biashara iria tungiuga ni biashara nene ithame na wahota gukorwo kiona biashara ta cia kimabũrũri igicoka gutwika ni iguthama bũrũri-inĩ wa Kenya ithame guku Nairobi na kio kuretwo kiigwa ate bũrũri wa Kenya ni onate mabiashara no gate makambuni mamwe magathie mabũrũri maria mangi maroneka mena ukindire kuthengia wa Nairobi county ingi cia bata cia kibiashara county ta ya Kiambu na Machakos ona cio gutire wira urathire na mbere Kiambu county guku ni kundu kungi kuratindire bara cia borithi na arorogani na kundu ta kuria mwena wa Limuru na kuria mwena wa Kikuyu guku ni kundu kurathire na mbere na bara ndito tugithie na mbere na ndeto ici ndeto ni ciumbukite cia kiria kiratumite mugithi wa SGR kuringana na ngathĩti ino uria kiria kiratumite mugithi ucio twike ni wa kanjo no itana kinya hau ha mugithi wa SGR gutwika ni wa kanjo
Ngathĩti ĩno tũgĩcoka ũrĩa kũrarĩ kũrĩa kũndũ gũtiganĩte thinacara igĩkinya kũratuĩka kũrĩa mwena wa Kikuyu na mwena wa Limuru biacara ciothe nĩ irarũgamĩte kũratuĩka atĩ thinacara igĩkinya borithi nĩ maraitĩtwo na nditimũrano gũkũ irambĩrĩirie thaa igĩrĩ cia rũcinĩ kũmwe mataĩri nĩ manakĩtio barabara-inĩ na borithi kũrĩa mwena wa Limuru maratindire me busy nĩ ũndũ wa kũhũmio nĩ imwana na kũratuĩka kũrakinyire handũ borithi mahũmio mũno nginya maretia hinya makĩria mũmo gũkũ mwena wa Limuru marendaga gũthiĩ barabara-inĩ ya Naikuru gũka Nyairobi ĩyo highway ya bata mũno na highway koragwo na mĩhang'o mĩingĩ marendaga gũthiĩ hau nĩgetha macoke gũtuĩka nĩ mekũhinga maũndũ mothe makorwo marũgamĩte na thutha wa gũtitimũrana mũno no maracokire gũkinya barabara-inĩ no na maracoka kũmehinga na mahiga nangĩ magĩakagia mataĩri gũkũ borithi kũratuĩka nĩ marambĩrĩirie kũhũthĩra rithathi cia biũ nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mararitũhĩte barabara ya Thogoto gũthiĩ Mũtarakwa ĩrĩa maingĩ ĩgeragwo nĩ marori nayo nĩ ĩrahingĩtwo na marori maingĩ matũrera nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra maũndũ macio mothe marahatĩte harĩa hetagwo Gĩtarũ gũtinarĩ ngari cia mũingĩ Kiambu kaunti hakuhĩ yothe na thukuru ciothe nĩ irahingĩtwo to Kiambu thukuru nĩ irahingĩtwo bũrũri hakuhĩ wĩ wothe ona kũrĩa ciana irarokete rũcinĩ nĩ irerirwo ciinũke nĩ ũndũ wa arimũ gwĩtigĩra maũndũ maya marathiĩ na mbere kuoneka magĩthũka ĩno nĩ kaunti ya bata o ĩngĩ ya gĩbiacara Kiambu kaunti ngathĩti ĩno ĩrauga gũtirĩ biacara ĩkĩene ĩronekanire ĩgĩthiĩ na mbere Machakos nĩ kũngĩ gũtarĩ biacara irahingũrĩtwo na ona kuo gũkũ ngathĩti ĩno ĩrauga kũratindire nguthũrano ya borithi na arũrũngani nĩ kũrĩ andũ marageretie kũhingũra biacara ciao rũcinĩ rwa tene kũrĩ mwena wa Machakos no aya nĩ maracokire kũhinga ihenya nĩ ũndũ wa kuona kaĩ maũndũ mathire na mbere na gũthũka kũrĩa mwena wa Kisii ngathĩti ĩno ĩrauga ona kuo wĩra ndũnathiĩ na mbere nĩ kũratuĩka atĩ mũndũ ũmwe nĩ oĩkaine nĩ ararathirwo na aracoka kũragwo kũrĩa mwena wa Kisii Olkarau mũndũ ũngĩ nake nĩ aracokire kũrathwo na aroragwo nĩ borithi ũyũ nĩ mũndũ ũrarathĩirwo barabara-inĩ ya Olkarau gũthiĩ mwena wa Naikuru na towe wiki ngathĩti ĩno ĩrauga kũrĩa mwena wa Karau nĩ kĩhĩri kĩa andũ kĩrarathĩtwo no ũyũ ũmwe nĩ kũratuĩka atĩ nĩ wokuĩte na andũ angĩ matanyihĩire na nĩ kũratuĩka me hatĩka-inĩ nene me thibitarĩ Naikuru CBD yothe nĩ irahingĩtwo ona gũkũ kũratuĩka borithi marakinyĩra handũ marambia kũhũthĩra rithathi cia biũ arutwo arĩa marathiĩte thukuru othe nĩ maracokorokithirio Naivasha borithi kũratuĩka nĩ maroigĩte wabici ciothe cia gĩthirikari ihingwo nginyagia igoti na maroigĩte hingo nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra arũrũngani nĩ kũratuĩka atĩ wagagu gũkũ wambĩrĩirio mũthenya wa Sunday mathaa ma ũtukũ na DCC wa Naivasha aroigaga atĩ nĩ mararĩ na intel nĩ mararĩ na ũmenyo atĩ kwĩ tharĩko irabangĩtwo irorereirio wabici cia gĩthirikari Eldoret andũ amwe kũratuĩka nĩ marahingĩte biacara nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra kũborwo na gũtuĩka arĩa aingĩ kũrĩa mwena wa Eldoret nĩ mararokete wĩra-inĩ noguo kũrarĩ kũrĩa mwena wa Kitale ũndũ ũmwe na mwena wa Trans Nzoia Nyeri kũingĩ kũrarĩ hakuhĩ kũhinge hakuhĩ guothe kũrarĩ kũhinge Murang'a kũrarĩ gũru mũno na gũkũ supermarket imwe nĩ iracokire kũiywo Kirinyaga maũndũ maya nĩ maronekanire ona biacara ingĩ iracoka gũthiĩ hathara ya kũiywo na ngathĩti ĩno ĩrauga kũrĩa biacara irathiĩte na mbere wega no Kisumu Homa Bay Siaya o ũndũ ũmwe na Migori kũu biacara nĩ irathiĩte na mbere kama kawaida ihinda-inĩ rĩu mandagĩtarĩ nĩ maroiga atĩ onao nĩ maragiragio gũthiĩ thabarĩ cia mĩhang'o yao ya ũrigitani nĩ borithi ndagĩtarĩ nĩ maroiga o ũrĩa kũhoana wĩra wao nĩ wa bata na nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio nĩgetha mahĩtũke nyambo cia borithi nĩgetha makaheane ũtungata wao thibitarĩ-inĩ ngwamba gũtithĩria hau ngĩũka tũthiĩ na mbere na maya megiĩ mandagĩtarĩ na mateta maya mao atĩ nĩ maragiragio gũkorwo makĩingĩra thibitarĩ-inĩ ũrĩ mũtambo nĩ tũracokereria no twambe tũcoke ngathĩti-inĩ na gũtigĩrĩire haha mandagĩtarĩ nĩ maroiga ona atĩ nĩ maragiragio gũkorwo na thabarĩ cia mĩhang'o yao ya gũkorwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ kũrĩa mathiaga makaheana ũtungata wa bata na maroiga nĩ maragiragio gũkĩra nyambo-inĩ nĩ borithi ndagĩtarĩ nĩ maroiga o ũrĩa kũngĩkorwo kũhana wĩra wao nĩ wa bata mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio nĩgetha makaheane ũtungata mathibitarĩ-inĩ kũmwe na nĩ kũratuĩka ambulances nĩ iragiragio gũkĩra nyambo ambulance nĩ irahingagĩrĩrio ona kũmwe ambulances igacoka gũtuĩka nĩ iracokorokithagio na thutha ndagĩtarĩ maroiga o matiumaga mũciĩ nĩgetha mathiĩ mĩrũrũngano-inĩ na ningĩ o makoragwo me neutral matikoragwo makiuga atĩ he andũ amwe kana mwena ũmwe matekũheo ũrigiti na makoiga ona kũngĩkorwo na state of emergency ũtungata wao nĩ ũrĩa wĩtagwo wa mũhaka kana ũrĩa wĩtagwo wa no nginya ndagĩtarĩ amwe kũratuĩka nĩ maragirĩtio gũkĩra nyambo ona kũmwe thibitarĩ iratinda oro ũguo itarĩ na ũtungata irahota kũheana tondũ thibitarĩ itingĩrahotire kũheana ũtungata gũtakĩrĩ na arigitani ndagĩtarĩ ona nĩ maroiga ti wega borithi kũgiria andũ amwe arĩa mararĩ hatĩka-inĩ gũkorwo magĩtwarwo thibitarĩ ta andũ amwe kũratuĩka nĩ maragiragio gũkĩra magĩkĩra nyambo-inĩ nĩ atumia arĩa mararĩ na ruo rwa kũrũmwo nĩ tondũ nĩ atumia marakinyĩte ihinda rĩa kũheo ciana kũratuĩka amwe nĩ marageragia gũthaithana ona makĩgeria gũthaithana borithi makagiria mahĩtũke andũ amwe nao arĩa mararathĩtwo nĩ maracokire gũkua nĩ ũndũ wa kwaga ũtungata wa emergency kana ũtungata wa hinahi tondũ borithi nĩ maragiririe andũ ta aya makorwo magĩtwarwo thibitarĩ ona arĩa angĩ
marari ambulances kuratwika ona mena hatika ona mathaitha na borithi ni maracokire gucokorokithia ambulances cio ringi tugicoka guku Nairobi ringi oregire ndakonda gweta ndoiga Nairobi irari hinge yothe etagwo lockdown ya fio barabara ciothe irari utheri na barabara ici irahingitwo roro rugitemana gukinyiria thaa kenda cia rucini ikiria nyoni barabara ciothe cia Nairobi ni irari hinge gukinyiria thaa imwe rucini Nairobi irari ghost town gutire mundu uronekaga barabara-ini ngathiti ino kuratwika ati andiki ao ni marororite guku Nairobi maronire nginya ambulances otogwo ndoiga ni maronire ambulances igicokorokithio giki ni kiundu kiratuonia thirikari ni irarumite kinie koiga gutire mundu gukinya gatagati ka Nairobi andu akuma mwena wa western aria angi maroimite Wajia na kuma mwena wa Mombatha andu a thabari ndaya onao ni marahatite na mirigo amwe marathia na ciana ni undu wa bathi cia gutwika ati ni iracokorokithitio na makerwo bathi ciao itingikira Kiambu Road ngathiti no raiga ni iratarire nyambo ithatu nditu haria Muthaiga Ridgeways hakwina thibitari witagwo wa AR ni haria hakwina DCI na guku guothe ni kundu borithi marahingiriirie andu Nairobi borithi marari amwe na nguo cia kiraia aria angi nao ni marari na uniform Ngong Road irahingiriirio haria City Mochero na ndothe maracokorokithagirio hau Valley Road irahingiriirio haria DOD State House Road ino irari no go zone Uhuru Highway irahingiriirio roundabout ni ya Haile Selassie Avenue Mombasa Road irahingiriirio haria General Motors Thika Road mandu marahingiriirio kuma haria Roysambu ngirakiria Roysambu ningi ukahingiriirio haria Allsop ugikira hau ndungiracokire gukira Pangani kunane na nyambo cigana na mwena wa Thika Road Waiyakiwe andu marahingagiririo Kangemi na aria makira magacoka kuhingiririo Westlands gutire mundu uretikagirio gukorwo akigira Nairobi nginya andikia mohoro otogwo ndoiga nginya madagitari no maracokorokithagio andu amwe ni mara kirite nyambo ugakira nyambo imwe no gagicoka gukora nyambo ya keri kana hi ya gatatu ndungihota gukira amwe ni maroigaga wakira ya mbere wacokorokithio borithi kunatwika ati ni mararutite matharaita mao mothe na giki ni kiundu borithi marekaga nigetha magerie kuonania hinya wao ni marageragia kuonania icoka cia githirikari giki ona kio no kiundu kia President William Ruto gia kuonania ndarenda na ndeharire gukorwo agithikiriria muingi wa bururi wa Kenya President ehitite akoiga muingi niguo kumuthikiriria tu guthikiriria muingi imwe ni irageretie gukorwo ikigiria andu guku Nairobi no imwe ni iracokire kunyitwo na cianyitwo ni irekirirwo marori-ini ma borithi na iracoka guthio nacio guoya munene urari magana ma Subaru iria itarari na namba Subaru Forester ni ngari irareketio guku barabara-ini na ikundi cia ihoto cia mundu ni ikoretwo ikiuga ati ngari ici ikoretwo ikihuthirwo ni oragani age thirikari ngari ici ni ironekanite ma estate-ini ire magana na ni irathiaga na andu mena ma jeans na makovia aingi mehumbikanitio thio na kiundu giki kirarehete guoya muno Sunday utuku ngathiti ino raiga borithi ni magiririe bathi ciuke guku Nairobi cia kuma kure mwana wa gicwaini ici ni bathi iria ciakuite yuthi aria maracokaga moimite ndasi etagwo Summertides kure mwana wa Diani na niguo yuthi aya kuratwika vio matigacoke kuingira guku Nairobi ona mwigithi ya SGR ni rakanjite thabari ciothe mugithi wa utuku ni wakanjitwo thabari ni kuratwika ati kana gwacoka gukerwo mugithi one guthuka wathuka no ndeto ino riga ati yuthi aya matirendagwo moke guku Nairobi nigetha matigacoke kuingira mirurungano-ini na borithi maroiga ati mareritwo gutire mundu oro nomwe ugukorwo akiingira guku Nairobi irari hinge fio lockdown ya fio borithi maroiga mareritwo gutire mundu oro nomwe abati gukorwo akiingira ne matatu nao riu ni maroiga muthenya wa ira wi wika ni marathire hathara ya ciringi tanyihire milioni 800 iratu milioni 800 na kumwe kuratwika sector ya transport mata na mathabu maroiga ati hathara yao ni makiria ma ciringi bilioni 1 tugithi na mbere na ndeto ici ni ciumbukite cia kira kiratumite mugithi wa SGR wa utuku uyu ndoiga wa Sunday Okajo riboti ni roiga ati mucemanio wa Sunday utuku wa Kajo nene ya ugitiri niguo wakanjithirie bathi na bathi ciria ciumaga kuria mwena wa Mombatha igicoka gutwika ni ikugirio guka guku Nairobi no andu magicoka kuoneka ni meguthie kuria kwa mugithi onaguo mugithi ugikanjwo borithi kuratwika ni mamenyete ati makiri ma yuthi aria mari ndasi neno ndagwete itagwo Summertides kuria mwena wa Diani mendaga guka Sunday utuku nigetha hihi makinya muthenya wa ira guku Nairobi mathaa ma kiroko no haha hena uhoro ungi Summertides ne ndasi iragathiririo muno mubangi wa ndasi ino kuratwika ni murio wa mundu munene muno kuria State House ni ta ndasi ino yabangitwo nigetha ingirane na ndeto ino ya Saba Saba no ndasi ino hindi iria yainagwo yuthi othe aria mari ndasi ino ni mambiriirie kuina rwimbo rwa Ruto Must Go na hane hacokire kuoneka aya moka Nairobi meguka maigaranite na maundu maya ma mirurungano na mucemanio wa Kajo nene ya ugitiri mucemanio wa thietwo utuku ni wacokire gutua ati megithi yothe na bathi itigwitikirio guka guku Nairobi nigetha yuthi aya
maikare ona kugicwaini thina ne ati to yuthi marekorire mahatite ona andu ingi kuratuka no marahatire andu ingi mararaire ite-ini county commissioner wa Mombatha ritorekete go Mohamed Nur agetikira koiganema mugithi urakanjitwo ni undu wa itumi cia ugitiri no ndaroiga itumi ici ni iriku no ningi agetikira akoiga merirwo megithi na bathi ciothe itigũka Nyairobi muthenya wa Sunday mathaa ma utuku thenge wa mugithi ona barabara ni yahingirwo kuria Dogo Kundi na barabara yahingirwo hara Dogo Kundu nigetha bathi itigacoke gutuika no ihote guka gatagati ka Nyairobi hinde-ini riu andu matanyiheire 10 nio maroragirwo thiini wa mirurungano ya muthenya wa ira andu ere ni maroragirwo haria Kangemi heo ororagirwo kure Donholm Gongu andu ere ni maroragirwo na angi atatu gutiwekaine kana ni mekuhona ni andu mehatikaine nene muno Kitengera ni kuroragirwo mundu agiana nao kuratuika ni mararathirwo na aya ni andu matindikitwo muno ona matire handu hega Ol Karau ni kuroragirwo mundu thibitari nene ya Kenyatta na ya andu aria marathiite mena nguraro cia rithathi aya ni andu makiria ma 20 ngathiti ino raiga andu 28 nio makomete kuria Kenyatta National Hospital amwe na aingĩ mena nguraro cia rithathi na angĩ magagĩkorwo nĩ tũhiũ marathecangĩtwo tũrĩ o hau Raila Odinga uri uretete andu kure mwana wa Kamukunji ona ndanathie Kamukunji goko Kamukunji kuratindire bara nginya muborithi umwe arakinya handu gutunywo mucinga nake mundu umwe ararathwo kiharo-ini giki gia Kamukunji Raila ndanathie Kamukunji na andu aingi ni maroigaga ati matirari na bata na Raila tondu ni maramenyaga Raila arahuthirwo ni thirikari nigetha horerie maandamano na njira ya kuuga ati ni wahokana hihi nigetha kiundu giki giothe gicoke gutuika ati ni kiagithio hinya ni Raila Odinga koguo na andu aingi marathiite kure Kamukunji matirari na bata na Raila Odinga Raila ni aroigite ati aranametwo ni guthie ni undu wa nyambo cia borithi no ndeto ni iroiga ati Raila ni arahehereirwo akerwo guthie thiini wa maundu maya ma Kamukunji na mucemanio uyu ni undu utangirari na umithio andu aingi ni maroranitwo na Raila makiona Raila tare mukunyaniri wa urio cokete gukorwo ari mwena wa thirikari iria makoretwo makiuga ndiramatwarithia wega Raila aracokire gwitandikia mohoro ukindiriku-ini wa mukawa wa Serena kuria aroigaga ati kugie na merio ya kibururi gukorwo ati mathina maria meku ni mekumurikwo na turi o hau na tuikare oro hau tondu mathaa ni mathira niguo kuri andu ni matengerire muno andu ni mahangire muno andu ni mathinikire muno batire kuhuruka watu kuhuruka riu ningi mwena uyu giukaigua hoi hoi andu mena ihoya na rikorwo mathina no makorwo magikinya muthia mundu nari akiria hurukite tu na kinywa hurukite mundu akigia huruko no anga huruko mundu ndakawona hindi iria guku thi guku thi ni maundu anga ni buruguto ani getoka tonya wa pogwe man geto coconut jaba karau na gere mwenjerere baratia coconut kwega muno ni ndire na haho riu korali nayo muno ira no ari muhaku tigoraji no kirio ni ngia ira ndagutwara ginya kwanyu wagai nere da kona kule mwejerere osomokaga no ningi ona ngigutwara ri ti kwenda muno ni haria ndronire thimo ya mugikuyu ati njira ya mundu umwe ri ithiagirwo gutuka ira ni ho riu thimo iraingiraga uthi mundu enda guthie wika ni ukwenda mumanie barabara na mundu mekira ni orugari mekira ni hinya ira ni kwa koro kwina maundu moru muno andu ni magithie hathara amwe ahuria biashara Gayaro malirikana njira nene muno amwe ne gucakaya maracakaya ciana ciao ni irakuire kuri kiheri kiandu aria muthenya wa muthi maratara hathara teo ya gukwirwo na gutigwo ni andu tondu ni mahurwo rithathi ona ngendaigua ni marahurirwo tuhiu ni kuri na hathara nene muno na nguraro nyingi muno bururi-ini uyu na bururi uyu turabatara Ngai kiundu riu ni getha mathina maya mothe mahane kama kinya muthia ne andu ni mandirire muno andu ni macakaire muno andu ni matengerire muno muono wageirwo bata pio andu no gukua marakua na baya andu aria marakua ni every day o kwage kaundu na bega korona irongerereka mbere twaragio horo wa 60 aria mari ku hindi ya Gen Z ya mwaka muhituku tugiuka riu ningi maundu ma Ojwang ati ni oragwo angi makioragwo tugiuka miaka mweri 25 ati ni mwaka umwe kuma Gen Z moimire barabara-ini kiheri kingi kiuragwo ira nakuo andu makiria ma 11 ona one maracokire gukua maundu nathi guthukite marituhire muno tene ona mundu ataikuaga uguo tene waigua ringi muthurie na maithikiri ahetukwo nake ni thwariga utuko nduitionaga
Yani timo ku serious ati wakinya nguru etendrete rucine ona maundu ta macio maria magiro ni natural ona ti undu mwega hindi iria maundu maya tukimaria turaria horo wa ikuo cia anake na airitu anini tondu aya nio aingi mekorete ugwati-ini uyu ngiuka ni ndona barabara akora mahiga ri no ugere nyumba ni for manio ugere nyumba ramo maragiro hau ona barabara nyingi ni gacira tu kamwe gaceke tondu mwena uyu ungi guothe ni mahiga kangemi ni horu pio andu aria maragera barabara ya Limuru Road no manjira ni makora maundu ta macio Kiambu Road maundu ta macio mari okuo mahiga all over agekonio no Nairobi especially umaga tene tondu ni ndirona gukugia jam na ndugatengere muno nyingi ndugatengere tondu magota goko tukurite mahiga macio imwe ni nyaigi ndito muno yes koguo maundu niguo maikaire no na gukire oguo no turacokeria Ngai ngatho no tuguthi na mbere no tugucokia ngatho tondu ngatho cia gucokeria Ngai ngatho gucokagio uria gwikaire gwikwega Ngai ni Ngai na hindi gutari kwega muno Ngai no Ngai no ndirakiraririe mwaki we nie ndakwira ndaingira nyumba uguo ndinauma ringi ndiri bataga kuma mundu akiona agathuke mundu kindu thaa mugwanja kwi muthenya uguo ona kindu gacoka ihenya gathuke mundu ni kuga kona kindu kwa cia ni mundu ni ukuona uguo macio nimo metagwo maziga obwe kuona kindu hatari ukona ni hari andu aingi ni aria ona muthenya wa muthi matinahutio ni maundu maria marathie na mbere kana maria marathire na mbere no andu aingi makirite mena guoya nda yes giki no kiundu gitari kiega ati andu aingi bururi-ini ni andu makirite mena maida mena guoya nda na ni guoya wa uncertainty ati nduramenya wega uria gugwikara muthenya wa rucio kiundu kiu ni kiundu gitari kiega ona hanini ni tuguthi na mbere na ukirora maundu uria megwikorwo mahana twikirie ndumiriri namba ire ya 20014